Lazima kuuzini. Any issue? Any issue? Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Dr Evans Kidero aikirio ngono thutha ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ maobitha a EACC kũrĩkĩrĩra wĩgiĩ makĩria ma ciringi mirioni 68 iria kũrerĩkana ciarĩhirwo kambuni ĩmwe mũgarũ na watho. Kũrerĩkana kĩgĩna gĩkĩ kĩarĩhirwo kambuni ya Wachira Mbũrũ na Mwangi Advocate hĩndĩ ya wathani wa Kidero, gũkĩrĩkana mĩtaratara ya kũigana ndĩarũmĩrĩirwo hĩndĩ ya ũrĩhi wa kĩgĩna gĩkĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, marĩ na ũira mũiganu wa kwendekithia Kidero akinyũkĩrio makinya ma kĩwatho ũndũ ũmwe na andũ angĩ kumana na marĩhi maya. Kũringana na Nurdin Haji, Kidero na arĩa angĩ maikirio ngono nao megũkorwo magĩthitangwo na mahĩtia mũhũthĩri mũru wa wabici, kũnyitanĩra harĩ kungumia mbeca cia mũingĩ, ũthambia wa mbeca gatagatĩ ka mahĩtia mangĩ. Arĩa angĩ maikirio ngono nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnene wa aruti a wĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno George Wainaina, Kanjũra hau gabere Paul Mutungi gatagatĩ kangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.